Nyamu na Edday Nderitu nĩ maracanjamũrire mafans ao mũthenya wa ira kũgerera nenda ciao cia ũkinyanĩria, and Nyamu was the first one to share a video akiuga ũrĩa mwĩhumbĩre wake mũthenya wa ira ũrarĩ wa kũgeria one kana no aracĩrio tondũ araeohete gĩtambaya kuma kĩongo nginya magũrũ, like a decent woman covering up her entire body, akĩone kana no aracĩrio. Na ũndũ ũcio ũrakenia mafans ake mũno, nginya kũrĩa ararĩ andũ nĩ marakenire mũno nĩ ndeto icio, because she was saying this during a campaign rally, and here is the video. Nake Edday Nderitu, on the other hand, blessed her fans across all her social media platforms with the most cute video of her baby. Na oho araumbũra nĩakahingũrĩire Instagram account yako @nimo_mushoki, where she'll be sharing all the cuteness of their little girl, and her fans did not waste time in following the little girl's Instagram page. Already kena over 1,000 followers and counting. Ona nginya hena mũrũmĩrĩri ũmwe ũrĩa yumĩririe akiuga no ende kahĩĩ gake gakahikia kairĩtu gaka ga Samido, akĩra Edday na Samido ati, "You guys have a pretty girl, have booked her for my son, ndigithũra tũtuĩke athoni." And so many other followers who are saying that kana gaka nĩ karamahe baby fever. Take a look at the video. And do not forget, subscribe for the latest Kikuyu celebrity news.